na ndekirwo katheta ngicoka ngiuka Nyeri Central Dialysis Center. Kuu nikuo ndirakoretwo kuma December nginya mweri wa gatandatu. Acirikirie kumenya guku ni gukoragwo na dialysis, ngihoya marua kwa NHIF nigetha manjenjerie gukorwo ndi Nyeri njuke guku Nanyuki Hospital. Ni nyonete umithio wa guku. One, ndagĩtarĩ ĩratutungatĩra ni arata harĩ ithuĩ, matwaragĩria wega na ithuĩ tukaigua tũiganĩire tugakorwo twĩna gĩkeno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ona ndawa nacio nĩ tũraciona bure na gũtirĩ kĩndũ tũrarĩha. Kuma dialysis gĩa kũrĩa na ũtungata wothe tũratungatwo gũkũ ndũrĩ na marĩhi. Koguo nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa ũguo. Koguo macini cia gũkũ nĩ njega kũrĩ kũrĩa ndĩrarĩ, gĩtũmi nĩ tondũ nĩ irahota gũtũtungata wega, ukaigua ndũrĩ na thĩna thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nĩ ni ndendiraibanga kumaga gũkũ nginya Nyeri na ndahũthagĩra mbeca, so ndahotaga kũhũthĩra ithirĩ mwe ndahũthaga 2,500. So kuma December nginya ndagĩka ĩno rĩ ni ndahũthĩte mbeca nyingĩ, no kuma ndamenya gũkũ nĩ kũrĩ na dialysis nĩ hũthĩirio tondũ ndirahota kũrĩha. Ndahota kuma mũciĩ ngoka kĩndũ na ciringi 300 ndahota gũka gũkũ na ngacoka. Koguo rĩu nĩ hũthĩirio mũrigo mũnene mũno wa mbeca.